Mwĩroreri wa Kameme TV, ngakũnyita thĩinĩ wa mĩtambo ya mũciĩ mwega wa Kameme, ningĩ thĩinĩ wa ndereti ya ng'ũndũ na wĩikaro. Niĩ ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a. Ririkana haha nĩho tũkorwo tũcemania rĩrĩa kĩgeri gitũ kĩa mathaa gĩatwĩra nĩ mathaa ma kwaria ciĩgiĩ mĩgũnda kana wĩikaro kana ningĩ mbeca citũ, nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa mĩhuko itũ ĩgũkorwo ĩkĩrorwo na njĩra njegega, nĩgetha ũtũũro witũ ũkorwo ũkĩagagĩra. Ririkana haha ngwĩraga nĩ maũndũ macunge wega, maũndũ makinyanĩru, na andũ arĩa tũkoragwo nao haha nĩ andũ ahũrani thĩinĩ wa honge mwanya mwanya. Wĩna kĩũria, wĩna woni, namba nĩ 21182, kana ũkaingĩra mwena wa rũrenda nĩ Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter. Ona ningĩ ngwĩraga harĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndũrĩ mũgirie gũkorwo ũkĩingĩra. Na ũmũthĩ tũgakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie gĩthurano kahinda gaka thĩinĩ wa bũrũri harĩa tũrĩ. Ningĩ tũkenda kũmenya mwonjorithia harĩa arĩ na ciringi yake rĩ, gaka nĩko kahinda kega ga gũkorwo akĩigĩrĩra mbeca ciake? Na okorwo nĩko kahinda kega rĩ, akorwo akĩigĩrĩra ha? Mũndũ ũrĩa ũkorwo akĩndeithia gũcokia kĩũria kĩu nĩ baba witũ, mũndũ hete gĩtĩo, mũndũ wa bata, ndĩmwĩtaga George Waciori, na nĩwe ũngĩthiĩ harĩa Optiven ũcio no ũgĩkora. Reke tũkorwo tũgĩkinyitanĩra nawe, baba witũ. Nĩ wega, Njũgũna. Nĩ ngũgeria kũhũra marebe, no kũringana na ngũbia iria nyingĩ njũĩ rĩ, ndaigua kaba ngũtigĩre ũgeithie mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ wega. Ũkĩmwĩre ũrĩa ũkoragwo, kũrĩa ũkoragwo na maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩka. Nĩ wega, mwĩroreri witũ wa Kameme TV, twĩ gũkũ thĩinĩ wa TV nĩgetha twananie na andũ aitũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ George Waciũri, ndutaga wĩra na andũ metagwo Optiven Group kana Optiven Real Estate. Twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ tũkenete tondũ nĩ tũraruta wĩra wega na tũgakĩhoera thirikari itũ ĩkorwo ĩrĩ njega. Na to kũruta wĩra Optiven, nĩ ngoragwo ndĩ mwandĩki wa mabuku, nĩ nyandĩkĩte mabuku maigana ũna nĩgetha gũteithia andũ aitũ arĩa me mabiacara-inĩ makahota gũkorwo nao makĩararamia mabiacara mao. Na toguo nĩ njaragĩria wĩthĩ na andũ a mabiacara nĩgetha mabiacara maitũ mahote kwararama, na mararama toguo tũgĩthondeka mawĩra Nĩ ma. na bũrũri witũ wagĩre. Na andũ kĩrĩkanĩro kauga andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ũmenyo ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩmarehera. Waciũria, no tũraingĩra kũrĩ maũndũ maingĩ megiĩ mũthenya wa ũmũthĩ, he kanyamũ ũkoragwo wĩkĩrĩte haha, wanjĩrire kau nĩ ga ũtongoria. Kau ingiuga nĩ gwĩkĩrwo nĩ ũkorwo ndĩkarutĩire wĩra. Kaĩ ũmũthĩ gakĩrĩ mwena ũrĩkũ? Ũmũthĩ ngwĩciria nĩ kariganĩra, getagwo Optiven badge, tondũ Optiven to kwendia mĩgũnda, tugaga kĩoneki gitũ kĩnene mũno nĩ gĩa gũcenjia maũndũ, na gĩthũngũ maugaga transformation, atĩ harĩa twaikara nĩ tũkũhota gũthondeka mawĩra, nĩ tũkũhota gũteithia arĩa mena mabiacara makararamia, na tũkaheana ũmenyo ũcio tũhana Optiven. Tugaga atĩ kĩoneki gitũ na gĩthũngũ tugaga pace setters in socio economic transformation, na nĩkĩo tũkagĩra kĩroko tũkagĩa hinya nĩgetha tũhote gũthondeka andũ aitũ nao mararame, tondũ andũ mararama, Njũgũna wa Ng'ang'a, noguo bũrũri ũkwararama, tondũ ũrakĩmenya atĩ bũrũri wa Kenya, ũngĩrora thĩinĩ wa East Africa, economy ya Kenya, tiga nĩguo ĩrathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa ithurano, tũkoragwo tũrĩ 42% ya GDP ya Sudan, Rwanda, Burundi, Tanzania na Uganda. Ũguo nĩ ithuĩ the big brother, nĩ ithuĩ anene tũhana Kenya. Na kĩo njĩra andũ a Kenya, ona rĩrĩa kwĩna mathĩna ta maya twĩ namo, tũtikorwo nĩ mwĩhoko, tondũ no megũthira, ĩtagwo nĩ bump. Na no nginya Wona umĩra bump ĩyo rĩ, twegũgĩthira ũguo. Ndũgakue ngoro okorwo investor, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũgũka na ũthire na Kenya ĩthiĩ na mbere, tondũ Kenya ĩtũragio nĩ mwathani. Hau wagweta pay status, nĩ kuga nĩ inyuĩ mũkorwo mũkiuga ihenya rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ narĩo thĩinĩ wa wonjoria na maũndũ me thĩinĩ wa bũrũri. Ĩni, atĩ tugaga atĩ Optiven yugaga atĩ nĩ ithuĩ opinion leaders. Wona twegemea mwena ũyũ, kuona andũ othe nĩguo maregemea, na nĩkĩo kuona mwaka ũyũ harĩ kambuni yumĩte kũrĩa UK ĩtagwo the Super Brand. Optiven ĩraheirwo namba 1 harĩ wendia wa mĩgũnda, ĩtagwo Super Brand, namba 4 harĩ real estate. Namba 1 ĩrarĩ INM, namba 2 Knight Frank, namba 3 Pam Golding, namba 4 ĩrarĩ Optiven. Optiven. Ũguo nĩ kuonania kambuni ĩno ya Optiven nĩ nene gũkĩra George Waciũri. Mwĩrori, haha nĩho ngwĩraga niĩ maũndũ marĩa ngoragwo ngĩigua na andũ arĩa ngoragwo ngĩcemania nao nĩ ahũrani. Tũkĩenda kũrikĩra haha tũgũkorwo tũkaruta kabump gaka kahinda gaka bũrũri ũrĩ thĩinĩ haha tũraria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano. Nĩ twathire tũgĩikia kura citũ kana tũgĩcunga mĩtĩ tarĩki 8 mweri wa kanana. Gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire, igoti rĩgĩtua ũrĩa rĩagĩtuire, na twagĩkorwo tũkĩona nginya maumĩrĩra ma kana matua marĩa kana maũndũ marĩa matũmire jaji acio makorwo magĩkinyanĩria matua macio. No tũkĩenda kũrora mwena ũyũ ũngĩ wa wonjoria rĩ, Mũkenya wothe, makĩria Mũgĩkũyũ, ngumo yake nĩ gũkorwo akĩenda kũramata mbeca ciake. Rĩu tũkenda kũrũria atĩrĩrĩ, hihi kwaya gũkorwo haha tũrauga nĩ ka bump gaka kanini tũragũtha, nĩko kahinda kega mũndũ gũkorwo akĩonjorithia, kana nĩ kahinda koru mũndũ akorwo akĩnyitĩra mbeca ciake? No okorwo nĩ akorwo akĩonjorithia rĩ, aigĩrĩre naku? Reke njuge, kaingĩ ũngĩona mabũrũri maingĩ na andũ arĩa ahũri biacara me gatũ, ona arĩa me gũkũ Kenya, nĩ wonete ta rĩu ithuĩ andũ a memba a Kenya Private Sector Alliance ĩtagwo KEPSA, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa media na tũkera arũmĩrĩri aitũ arĩa mena biacara, mũtigakorwo Rĩrĩ twĩna kabampu gaka na inyuĩ mũtuĩke mũrĩ andũ a kũrĩra, atĩ mũndũ akũria, "Njũgũna wa Ng'ang'a, kũhana atĩa?" Nĩ kũũru, ona andũ matira invest. Ona kĩnene kĩrĩa maratwĩra nĩ atĩrĩrĩ, reke tuone ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgũthiĩ. Nĩwona ũguo? Tũkaria. No rĩu nĩ tuge andũ ta Optiven na arĩa angĩ marahũra biacara, twanjie kũrĩra. Ũmenye, Njũgũna wa Ng'ang'a, twĩna aruti a wĩra, nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti. Ũguo ithuĩ tũhana andũ a biacara tũramera atĩrĩ, no nginya twĩyũmĩrĩrie, na ona tweyũmĩrĩria, tondũ twagwo nĩ hinya, ta rĩu niĩ George Waciũri angĩagwo nĩ hinya, andũ akwa wĩra magwĩka atĩa? Acio Makũgĩa na depression. Ũguo tũrĩ mũkenya ndaima twĩra andũ atĩrĩrĩ, it is the time to invest, nĩ ihinda rĩa kũ invest. Ta rĩu ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mĩgũnda, we ũgũraga mĩgũnda, wona weterera tũthurane mweri 17 kana date ĩrĩa gwĩkĩrwo ĩ, tondũ Njũgũna wa Ng'ang'a, Kenya no nginya kũrĩgĩa thayũ. Nĩ ma. Bampu ĩno wona twarũga bampu ĩno rĩ, thayũ no nginya ũrĩũka. Wauga atĩ mbeca ciaku ũkũiga bengi, weterere after mweri 17 nĩyo ũkagũra, ũkakora mũgũnda ũcio ũragũra milioni nĩongererwo. Ta rĩu Njũgũna wa Ng'ang'a, ndĩrarĩ hamũcaina ũngĩ ũrendia apartments, arauga wona gĩathuranwo, apartment ĩyo ĩkuma milioni 10 ĩthiĩ milioni 14. Ũguo we wĩ hau. Kĩarĩkia gũthuranwo ũguo. Kĩarĩkia gũthuranwo, we wĩ hau, ihinda rĩa kũ-invest nĩ rĩrĩ. We ũgũraga stocks, rĩu nĩ hĩndĩ andũ marathondeka indo, tondũ stock nĩ kĩgwĩte. Nĩ ũronire tũrarucire 130 billion cia Kenya. Kuma rĩu icio ciagwire kumana na itua rĩa igoti. Ĩ, rĩa igoti thikũ 2. Kumana na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ agũkorwo akiuga atĩ ciahota gũkorwo cikĩrikĩra makĩria. Rĩu nĩ wamenya arĩa marĩ nacio nĩo mararĩra. Rĩu we ũtarĩ kana ũtarĩ ũhoro wa stock rĩ, ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ kũgũra stock, tondũ ĩna raithi rĩ, nĩ rĩrĩ, nĩgetha wona gĩathura mweri 17 rĩ, Njũgũna, tũgakorwo nawe haha, nĩ ũkona iguthũka rĩa stock icio ikaguthũka. The same na mĩgũnda. Thaa ici tũrendia mĩgũnda rĩu tũtirĩ na goro mũno, no ona gĩathurano tuone Uhuru wa Kenyatta nĩ agĩkĩrwo bendera na nĩ aheo rũhiũ, rĩu mbei ũkaiguaga mbei nĩ yacenjia, oba nĩ yathira, rĩu eba ĩ igũrũ. Ũguo we ũratuona harĩa kana ũrathikĩrĩria, tiga kũiga mbeca icio handũ atĩ wĩtigĩrĩte mũno. The time to make money is now. Na andũ arĩa mathondekaga mbeca, Njũgũna wa Ng'ang'a, mathondekaga kwĩna haro. Ndĩrauga gũkĩrwo Kenya. Ona nĩ ndikuga kũrwo. Ndikuga No ndikuga kũrũa. Angĩkorwo thaa ici Tũtiuga nĩguo kũrũa. ciĩ thĩ rĩ, nĩ cikĩgũrwo nĩgetha cikorwo cigĩteithia mũndũ. Tiguo rĩu. Baba witũ wa ciũria, okorwo ndanyita ũhoro wega wa gũgeta ũhoro wĩgiĩ offer, ndakorwo ngĩciria harĩa uga, harĩa ngĩka ngĩthoma hanini ngamenya thoko ĩkoragwo ya mũgũri na ya mwendia. Rĩrĩa agũri manyiha rĩ, endia mendaga kũgucĩrĩria aya anini meho. Koguo ngeciria arĩa anini maretĩkĩra kũgũra thaa ici rĩ, Maragũra raithi. Nĩ maragũra raithi. Ĩ, nĩ raithi. Thutha-inĩ macoke mongerereke. Tondũ rĩu Njũgũna, wona waka Optiven rĩ, ũnjĩre rĩu mũgũnda ũrendio ũũ, na tondũ ndirĩ na andũ aingĩ akũgũra rĩ, ũkuona rĩu mbei nĩ ciacoka na thĩ. Na nĩkĩrona okorwo nĩ ũhoro wa property, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgũra, tondũ nĩ ũkũhota kũ negotiate. Okorwo nĩ stock icio tũraria ũhoro wacio cia Nairobi Stock Exchange, ciĩ thĩ. Ũguo ihinda rĩa kũgũra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩ. Na reke Njũgũna wa Ng'ang'a ngwĩre atĩ personally ndĩ na arata akwa aingĩ mũno nĩ maranjĩra rĩu nĩ tũra invest, tondũ wona gĩathuranwo everything is stable. Ũguo andũ agũri mateng'ere, endia nĩ marakĩongerereka. Aca. Rĩu mbei igathiĩ igũrũ. Agũri nĩo mongerereka. Ĩ, nĩ ũrona kwagĩa thayũ. Kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩkĩ kĩa andũ aya tũrauga matete thĩinĩ wa thoko ya ũcenjania wa mbeca kana na Nairobi Stock Exchange, ũcenjania wa mbeca na shares. Andũ acio nao rĩ, mũndũ warĩ na shares ciake harĩa no thaa ici nĩ cikũrũkĩte, ũcio nake eke atĩa? Acirekererie akorwo akĩnyihia hathara yake, kana nake eyũmie na mwĩhoko atĩ nĩ cigacokerera? Ta rĩu andũ arĩa mathiaga kũgũra stocks ici rĩ, kũrĩ mapanikaga makendia. We nĩũraririkana hĩndĩ ya Safaricom? Nĩ ma. Kũrĩ hĩndĩ yagũire, andũ magĩpaniki makĩendia. Yathiĩ Na arata aingĩ yathiĩ mũno mendirie. Rĩu ũmũthĩ maugaga, "Hĩ, hĩ, George Waciũri, Kaba. na harĩkorwo nĩ ndoĩ, tondũ no gũthiĩ irathiĩ igũrũ." Ũguo arĩa mapanikaga magakĩendia, mũndũ ta Njũgũna wa Ng'ang'a agathiĩ akagũra. No arĩa ogĩ, arĩa mathomete ũhoro wa biacara, makirĩte ki ta Bible ĩhingĩtwo, matingĩaria kinya meterere ũrĩa gũgũthiĩ. Wona kwagĩra, nĩ maramenya kĩrĩa matete no makarikava. Nĩ gĩgacokerera. Gĩgacoka. Ngĩenda kũria, thaa ici thĩinĩ wa bũrũri twĩ kahinda gaka twenda mũno gũkorwo tũkĩrora ũrĩa ũteti ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgũthiĩ gĩtwarithagio, ona ningĩ nginyagia harĩa tũrĩ tũtirĩ tũramenya wega ũhoro wĩgiĩ tarĩki na ũrĩa gĩgatabanio, nũ magakorwo harĩa maratathi-inĩ wega, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa magakorwo magĩthiĩ. Ũngĩtara atĩa mwonjoria o wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri arakorwo na mũbango wa gwĩka kĩndũ o gĩothe? Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora ndeto ĩno atĩa, na ningĩ tũngĩgitĩra atĩa na kĩrĩa twĩ nakĩo? Reke njuge wa mbere, mũndũ wothe wĩ bũrũri wa Kenya, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyerera thayũ wa bũrũri. Na thayũ wa bũrũri to mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũngĩmenyerera kana thirikari ya internal security, nĩ ithuĩ enyewe. Ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya social media, nĩ ũkuona andũ Nĩ marekĩra maũndũ mangĩrakaria andũ arĩa angĩ, tondũ menye Kenya to ya mũndũ ũmwe. Nĩma. Kenya nĩ ya mũndũ wothe, nĩ ya Mũjaruo, nĩ ya Mũgĩkũyũ, nĩ ya mũndũ wothe. Ũguo no nyende kwĩra andũ a Kenya maheane gĩtĩo, na wona mwetwo atĩ muoe thimbũ kana mabanga mũgatemane, rĩu we nĩyo gũtemwo ũrĩa ũragwĩta, ũmenye niĩ ndĩmonaga Serena. Ta rĩu Njũgũna ng'ano nĩ mauma igoti-inĩ. Nĩma. Nĩwona kinya magĩkana ũguo, kinya makĩgeithania, na rĩu we harĩa wĩ gacagi harĩa, niĩ nyumĩte kũrĩa Rabũra, wĩ harĩa Rabũra mũiga, we no kũhũhũmania na mũndũ hakuhĩ mũtemane. Ũrĩa tũrigainie nake nĩ ũrathiĩ kũgia. Na nĩ akĩonire kinya ira ona Ngai ndangĩtĩkĩra marũe magĩthiĩ kũrũa, njũkĩ iroka marakĩanjia gũkĩrathwo ũguo. We wĩ hau, reke njuge atĩ ndũgetigĩre ningĩ mũno kũ invest, no ningĩ no advice andũ atĩrĩrĩ, o kũ invest karĩ no gũkorwo na ũgĩ. Okorwo wĩ mũhũri wa biacara, rĩngĩ wĩna biacara yaku, iga kamũthithũ nĩgetha bump ĩngĩkĩneneha mũno rĩ, wĩna kamũthithũ gaku ga kũrĩha andũ aku a wĩra kana ga gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Maũndũ maku matigũkorwo makĩrũgama. Ĩĩ, nĩma. Ngwendaga kwaria ciĩgiĩ njũkĩ, njuge kũrĩ amwe maraugire icio nĩ form 34 Bs cirakorirwo cikĩingĩra. Mwĩrori wa Kameme TV, ndũkenyenye mĩtambo, ndũgathiĩ haraihu, tũgũcokeria nĩ kĩreka rĩa kerĩ rĩa ndereti ya ng'ũndũ na ikoro harĩa tũkũrikĩra makĩria ciĩgiĩ wonjoria, na ningĩ he maũndũ 5 twendaga gũkorwo tũkĩra magavana. Nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.